Ugetetera ahũthĩrire ciringi 20 tu iria iratumire atuĩke mũhotani, na rĩu nĩ aroria a Kenya magarie mũnyaka wao thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kuona mũigana wa mbeca iria mũndũ arahotana ikoragwo irĩ kĩguni kũrĩ ahotani na nginya mĩtũrĩre-inĩ yao. Masinde erĩte a Kenya atĩ nĩ mũira atĩ mũthako ũyũ ndũkoragwo na mũthutũkanio kana kĩmenyano, na o ũrĩa ũraũgeria noguo wĩna mĩeke ya kũhotana. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shapiki Meka Jackpot na nimeshinda shilingi 1300. Imagine niliomba Mungu na nikaweka 10 bob, imenipea 300,000. Nashukuru sana watu wa Shapiki juu ni watu wa ukweli, hawana ukora wote, na ninashukuru Mungu sana kwa kunipea hii pesa. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nimeshinda 1 million bonus kwa jackpot mbao. Hii pesa nimepangia kununua shamba na kulipia kwa watoto school fees. Nitazidi kuwahimiza waendelee kucheza hii mchezo, sio ya uongo, ni mchezo ya ukweli. Tuna furaha tele siku ya leo kuweza kuwapa na Masinde ambaye ni mshindi wetu wa bonus ya Shabiki Jackpot mbao. Masinde aliweza kucheza jackpot na shilingi 20 tu, na hivi leo anaondoka hapa na shilingi 1,000,000. Kama unavyojua desturi ya Shabiki ni kuwa tuko na low stakes na maximum bonuses. Ciringi 20 mũndũ gwĩtwo Masinde ena milioni yake ngima. Hau nĩho tũkũrĩkia mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. No harĩ mũndũ wĩna kĩũria, mũndũ gwĩtwo Nagi kana ndaitagwo Nagi arauga ndahĩtagia taũkĩro rorio mũthĩ kaĩ gwathia atĩa na